Ona wacha ni ya ketabo yo kana jo e ko
Iguone tosena cia kuona mobi na iguone kwa ndio batale otega yale ko na mobi toya ulie maina na mwangi odomwe na ginya ciana cito na tubia ito na yetu ito ogo netukenete ndio twagwataniro tugaga twege koyo live kayo kero gatune koe kuhoya na gatoi nyobeo na gutweka wana kiaye koyo neogi ate matioragia wakuma na njira no ria watonya tonya murata umete kwa mubira thina ndo nduri nuko gukakenda kuga na gitio kinene tuhorane oro uguo tuthira mbere na mutaratara ndigatha maundu mothe ni mekwagirira ni hautiega athuri gai jesi gai amobi gai ni wega muno tuthira mbere oro uguo tuthira mbere na mutaratara ndigatha maundu mothe aromwika maundu mega. amen Mweke uria nguhetwo haha ni munini muno na gwendete njuge nie ndi mukenu muno makiria ni tondu wa ihoya ria nahoywo ni munamenya haha turi gukurari ni kuo gwakwire andu aingi muno hindi ya mbara ya wiyathi na hena mwihitwa weitirwo ugitwika atiriri aria marogagira wiyathi ndio metagwo mau na aria nao makire mwena wa muthungu na no kurigwo na no andu aitu metagwo ngati ate matikagũranĩra ona matigakorwo mari hamwe no riri nitwariganĩirwo tondu kwĩ mwĩto wa mundu angĩhĩta mũrakaru Kenyatta mutigaire mũtongoria wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa oire wiyathi atongoririe president wa bũrũri ũyũ augire atĩrĩrĩ tũtikũhe itikeri tũrekanĩre na rĩu mwenya wa ũmũthĩ athuri aitũ agathe atongoria thamaki Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega tondu nĩ muonete tũke tũrute igongona ritũ rĩa Ũgĩkũyũ o hamwe na kanitha tũnyitanĩte kanitha ciothe tũke tũrute igongona nigetha rĩrĩ tũgĩe na horohio nigetha rĩu tũikare kĩndũ kĩmwe.